Mwiroreri wa Kameme TV ngatho cia mwanya ni undu wa gukorwo thiete na mbere na gucagura muthegi wa ruriri. Ni muthenya ungi wa mwambiririo wa kiumia na ciegera thaa ici ukamenya ni mathaa maria tunyitanagira nawe thiini wa tabarira wendete ya Mathaga maitu. Haha tumurikaga andu aria maretungumania ti undu wao kiumbe no ni undu wa guthaitira andu aria angi no thii wa na mbere wa bururi. Kwa ihinda iraya uhoro wa njohi na dawa cia kulevya ni undu ukoretwo kiagagia bururi na makiria ruriri rwa Gikuyu kumana na mbeu njithi gukorwo makiingirania na ndeto eno na gukorwo makiurwo ni rucio rwao. To acio tu athuri ingi kwa mahinda maya ona atumia ni maingiririe uhoro wa unyu wa njohi na dawa cia kulevya na magate micii yao. Muthenya wa umuthi turanyitanira na ithaga ria mwanya erutire muturire wake gukorwo agiteithiriria andu aria matofokete mutondo-ini uyu amateithiririe ya mangituika andu ringi na mambiririe miturire yao weru matiganirie mathina maria makoretwo makigerera. Turanyitanira na Robert Wanderi Wang'ang'a niwe mwambiriria wa mucii wa kurunga mitugo wa Living Hope Counseling and Treatment Center atutaririe mathina maria andu maragerera maria weyoneire na ningi agitwire atiriri ni kunywa nyuire akiura njira niguo amenye andu ni moragira njohi-ini. Karibu sana kwa Kameme TV. Niko wega muno Mr. Joroge. Karibu sana na tukiambiriria hihi no twambire kwamba kumenya Wanderi uyu urahurana na njohi ri ni njohi anyuire kimuthukira ni dawa guciria kimuthukira kana ni atia? Hindi ndacamaga ndi thukuru uguo no igithukira ikiremana na mwiri wakwa koguo ti no ni ti guthukirwo ti ndathukirwo ngituika murebi kana kindu ta kiu ati ngithie treatment no uria mundu aonja ugacoka ukaigua ndiragukenia so au neho ndahuteirie njohi no ndikire ndanyua kana igakihingica no gitumi giakwa gia kwambiriria mucii Njoroge ni gukorwo kwa miaka ta 5 ngoretwo ngithoma kindu gitagwo community development and social transformation. Ugo ni kuga atiriri uguteithiriria andu ati aria me thiini wa community matuike transformed mahote kuhuthira indo iria ci thiini wa community cimateithie nigetha tutige kuga atiriri no tuhirwo wira ni thirikari no tuhirwo wira ni governor na hindi ndirathoma githomo kiu ri niguo ndiracamanirie na mundu uraheire wira wa kumanage rehab yake na ndirame manage kwa miaka 6 na hau niho ndageire na passion ya kugeria guteithia andu aya magomeirwo ni unyui wa njohi na uhuthiri wa dawa cia kulevya na andu aria magomeirwo ni depression, stress, trauma na maundu ta macio maria matumaga mundu age gwika maundu make ma muturire magiriire na ni maundu mangiepukika namo. Na turia ndakwira thomete miaka 7 social transformation niramenya nirakwira ni thomete degree ngarikia ngathie masters ngarikia na ngithoma maundu macio mothe ndathomaga nigetha ngateithia andu gwiteithia na riu niguo wira uria ndahotire guingira wa mbere na ngiteithika na ndirona niguo ngunyita na ndwarane naguo nginya ndigirire ndateithia andu aitu na kwahotekeka ndimateithiririe matanaingira matikanaingire thiini wa mutino ucio. Ukoretwo ukiona andu maithia rehab kana metikagira hena thina makinya? Undu wa mbere ni gukaga andu aingi me beyond the case, beyond limit, beyond guthondekwo tondu guthondeka horo wa unyui wa dawa cia kulevya na njohi ri thiini wa community itu ri tuoyaga tari luxury ona mundu ucio ahuthira indo icio tari kwiyendera ndungimi prioritize tari murimu utware mundu ucio thibitari hindi yo wona ni areka undu uriku. Riu mundu arehagwo guku riria kwagea mundu ucio ni ambia kuguruka ni ekuhura andu kana ni araripu ciana na kou kana ni ambia kuiya ni ambia kumuimithia thayo hindi yo niguo arehagwo thibitari na Njoroge urenda kuga mundu ucio aramuimithia thayo athiite kiwango kiriko athiite kiwango nginya gia kuguruka koguo ni kuga atiriri andu aingi aria ndehagirwo guku 95% marehagwo kia hinya angiona ni ndehagirwo haha ni borithi makohorerwo benguha tondu mahingirwo nyumba ni aciari to ni matuika violent muciari agira borithi moke mamahingurire mamarute mamohe mamarehe maingira niguo ndimera muohorei magakimuohora ngagitigirwo mundu wakwa magathie koguo ri agigakinya kiwango kiu akoragwo agite na kindu gitagwo psycho detrimental emphasis. That means ability yake ya gwiciria maundu maria nomo ni mathiete tu guthie na maru mathiete guthie na maru ndarahota gwiciria koguo mundu ucio ringi no kureherwo ndethambaga
mundu ucio ndahuraga nguo ungi tariu andu a njohi matiriaga irio akondete ahana 11 ni ukureherwo mundu ungi wa bangi agikinywo guku guo rumu guo ni kwambia gutua mahua maya akiriaga okorwo ni wa mira to riu ndarona mira guku ni marwa akiriaga kuhura miti no ngundi thingo iria no mwandikire security officer atindie akimubuata nginya riria arikinywa ndawa ciambie kuruta wira turi hau tanathie muno ri ni wauga kuri andu marehagwo haha manyititwo nginya angi mohetwo na mabengo kia hinya ti itua riakwa ndetuire ta Njoroge ati ni ndona ni ndakinya muthia koguo ni ndirabatara uteithio ni andu mona ni ndirabatara uteithio mundu ucio koguo tuo watu itua ni itua tuiro andu acio mathiaga atia aingi manduona ta maikaraga guku metereire kireke ihinda ria nyurire mundeheire ria mieri 3 rithire ni ngucoka kwambiriria muturire wakwa kuringana na assessment yakwa ya miaka iyo riu 8 aingi aria marehagwo kia hinya nio mateithikaga to ni monaga sense no akwirehe makoragwo makirikia program most of the time, not all, most of the time makoragwo mena over confidence. After all, I choose to come. So athi na kuwa akaga kwak na kindu gitagwo relapse prevention. Akaga kwak na kindu gitagwo niyo ikoragwo our last unit ya guthomithia thino wa courses citu. Akaga go concentrate nayo tondu niwe werehire na niwe wamwire. No uyu wa kurehwo kia hinya ambiria program itu akala maundu atari eciria na atari eciria ni makoragwo ku thini wa Kenya. Riu akambia kuma appreciate, akambia ku appreciate wira uria ararutirwo ni counselors, akambia ku appreciate wira uria manager aramurutira, akambia ku appreciate wira uria murugi aramurugira, akambia ku appreciate wira uria muhunjia aramuhunjiria akaigua ciugo iria arahunjirio. Maundu macio ambia guthomithio akambia kumahuthira ta gicicio kwirora namo na agatuika mundu na o hau riu no turathi na mbere na gukimuhe ndawa guthambia indo iria ciothe ahuthirite akanyua. Nyina wa Chege nyina Kamau twirorera angimenya atia dalili cia muriu uyu ni ambia kubathuka niguo akimurehe atanatororokia. Tumicitaga side effects cia early stages na late stages. Early stages ni ukwambia kuona ringi mwana waku ni ambia gukwariria ng'ara kana wa mwariria akaga correspond. Lateness utuko mwana ndarenda muke mucemanie nake mathaa ma hwaini ndarenda eye contact iyo arenda akore ni mukomire aigire riko arie akome rucini mugiukira ringi ukire mbere yanyu kana mukire inyu muthi wira wanyu ari ukire thutha mukore na kuu okorwo ni mugunda kana okorwo ni athiaga wira. Icio ni sign cia mbere. Sign ingi ni kuona mundu ni ararega wira, kona mundu ni atuikire kiguta, mundu ari mundu wikio guthoma arathomaga wega niwe ureiraga reke njoe mabuku thome reke thii ngekiona ukona riu ni relax ndarenda ona wa murigiriria ndathia gathome akarega mwana. Ni signs cia ni arahuthira kindu kiratuma meciria meke atia matuike stagnant. Undu uria ungi wa gatatu ubatari muciari abatirie kurora muno hari mwana wake kana muthuri wake kana mutumia wake akihuthira indo ici ni marakara. Tondu tariu athuri aria mahuthagira njohi muno regularly kana ringi week twice riria manyua ni mahuthirite ihinda iraihu tariu miaka 5 miaka 10, but it all depends with somebody's genes and neural system uria hana. Ni kuri aingi muno makoragwo mena iyo tendency mind yake yatirigwo tuciitaga cannabinoid receptor yatirigwo ni njohi. Mundu ucio agiaga na angerness, aggressiveness, kuigua mood instabilization, akaigua ndarahota araigua te murakaru ndaramenya niki kimurakaritie. Riu andu acio wona wa mwariri kaundu kanini akarakara okona ni ambia kunegena ni ambia kuhura ciana. Undu uria ungi ni mundu urokaga mucii wega akarega guka mucii ndainukaga kana ringi arenda guka mukirikiriria rucini kana thaa 10 rucini aoke aethambe athi wira. Undu uria ungi andu aria twina athuri na atumia mundu ucio uhoro uria wana kuria bedroom ni gutire na tondu ndarenda gukuonia ni kuhota atarahota ambayaga gitumi ya guikara na kuu nja late ni ukomire. Koguo ri icio ni itumiria mundu agirwo ni kurora. Haya he itumi cia kimeciria na nicio muno tucugurikagira guku tondu mundu utari na meciria mega ona maundu maya mangi mothe gutiri mangiagira. Gitumi gia kimeciria kimwe ni kuriganirwo, mundu akorwo ni arariganirwo muno. Gitumi gia keri ni kwambia tumitugo twa uici, ugatiga kawareti gaku ugakora gutiri, ugatiga giciko giaku hau ugakora gitiri kuo gia tiri
nĩ kĩendirio kahurumbarũ ndũramenya kũrĩa gathire, tũindo tũnini tũkambia kũra mũciĩ no ndũramenya kũrĩa tũrathi. Kuringana na mĩaka ĩyo ũkoretwo kuo rĩ, kũrĩ motaaramu maugaga nĩ kĩna kĩhũthagĩrwo mũno, nĩ kĩna kĩhũthagĩrwo mũno. Kuringana nawe wĩyoneire, andũ aitũ nĩkĩ marahũthĩra mũno, nĩ njohi, nĩ ndawa kana nĩ bangi? Andũ aitũ mũno njoroge rĩu thaa ici as per now, research ĩrĩa rĩu tũrekĩte like 3 years ago ĩrahũthĩrwo bangi na nĩyo igũrũ rĩu na kubel na mĩraa. Acio rĩu nĩo metoroketie, acio nĩo me igũrũ thaa ici, tondũ andũ arĩa aingĩ mokaga gũkũ rĩ, njohi ĩ igũrũ no ti aingĩ mũno marathiriagwo nĩ njohi magoka compared na arĩa marathirirwo nĩ bangi, tondũ nayo bangi ona no ũhũthĩre thikũ 5 na ũrware piũ ũrehwo wĩ mũgũrũki gũkũ. Thikũ 5 tu? Thikũ 5. No ũhũthĩre mĩaka na ũrware piũ ũke gũkũ. Njohi no ũhũthĩre ona twendi ũtarĩ warwara na ndũrĩ woka na ndũrĩ weciria, nginya rĩrĩa rĩu meciria maku magatuĩka completely put off, nĩguo rĩu ũkambia kuoneka wĩna tũmaũndũ tũtarĩ tuo, rĩu ũkambia gwĩcirĩria kĩ no no igua ũhũthĩte mĩaka mĩingĩ, no indo icio ndakwĩra nĩ first effect. Rĩrĩa twambe tũikĩrie hanini, rĩu tũgĩcokereria rĩ, tũmenye ũhoro wa Living Hope Counseling and Treatment Center rĩ, ngũrani yayo na mĩciĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩ ĩrĩkũ? Mũndũ oka, meciria marĩa tũkoragwo namo na gũkũ nja nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ atwarwo rehab, ndagĩtarĩ okaga rũcinĩ agagũtheca cindano kana agagũthima akamenya nĩkĩ wagĩrĩire gũhũthĩra, agatiga kwandĩkĩra prescription ndawa iria ũrĩhũthagĩra, we ũkagĩra rũcinĩ ũgokĩra ũkarĩa mũgate na cai ũgatinda ũgacoka toro wenda gũkoma kana TV-inĩ, ranji ĩkahĩa ũgaikĩrĩrwo kĩndũ ũkarĩa ũgacoka ũgoka hwaĩ-inĩ, koguo nĩ maica ma kũhurũka. Ũguo nĩguo ithuĩ tũĩ kana nĩguo mwĩroreri oĩ. Hihi kũrĩ ngũrani kana nĩ maũndũ marĩkũ mahanĩkaga thĩinĩ wa rehabilitation center nĩguo gũtigĩrĩra mũndũ nĩ ecokereria? Mwĩroreri tũkwamba gũikĩrio hanini tũthiĩte na mbere na tabarĩra ya mathaga maitũ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũnyitanĩire na Robert Wanderi, nĩwe mwambĩrĩria wa mũciĩ wa kũrũnga mĩtugo wa Living Hope Counseling and Treatment Center, agĩtũtarĩria maingĩ ma ũrĩa tũngĩhota gũtorania na ndamathi ĩno ya ndawa cia kũrebia na njohi.